Wabici-inĩ cia rũhonge rwa kũrũa na ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia NACADA nĩkuo tũracemania na Ann Mathu, ũrĩa nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ bodi-inĩ ya NACADA. Aikarĩire gĩturwa kĩu o rĩrĩa mbara ya njohi na ndawa cia kũrebia yakĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ, na mũtũrĩre wake nĩ kĩonereria kĩega kĩa hathara ĩrĩa mĩtugo ĩyo ĩtũngĩtie andũ aingĩ. Rwake nĩ rũgano rwa ũkombo wa ihinda rĩa mĩaka 20 rĩrĩa rĩoreire thĩ thutha wake gũtahwo nĩ njohi. Baba witũ nĩ anyendete mũno tondũ witũ mamu wao nĩ wanjĩraga maitũ kunda ndĩrugagĩrwo mbwe, rĩu ngagĩkunda. Twambĩrĩirie na mũratina wakoragwo throughout, no rĩngĩ maita maingĩ marĩa twakundagio nĩ ta weekend rĩrĩa kana kwĩna function kana rĩrĩa tũthiĩte handũ athuri mararĩa mbũri, hĩndĩ ĩyo nĩtwetagwo mũndũ agakundia ikai. Rĩu tũtiakĩmenyaga atĩ njohi ĩno nĩ ĩgacoka ĩtũthũkĩre. Kĩrĩa kĩambĩrĩirie atĩ itherũ gĩacokire kwĩhĩrĩria rĩrĩa ithe akuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara nĩ ũndũ wa njohi. Rĩu baba witũ akua-rĩ, nĩguo ndagĩrirwo cukuru, ngĩrehwo mũciĩ, agĩthikwo na tũkĩmũcokia na ngĩcokio thukuru. Hau nĩ nyonaga ta hagĩrĩ na gathĩna tondũ nĩwona ta rĩu hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ kĩndũ ta loss and grief counselling, so gũtirĩ counselling ndekirwo, ona nĩ relatives nĩ gũcokio thukuru. Ũrĩa andũ makoragwo magĩciria ũyũ tondũ nĩ mwana gũtirĩ ũndũ aramenya, no matiramenya rĩrĩ attachment ĩrĩa ũrarĩ nayo na mũndũ ũcio wehera kana mũndũ ũcio wahurũka. Koguo gĩkuũ kĩa my father nĩ kĩa affectire mũno na ti andũ aingĩ mamenyirwo na ndacoka thukuru. Rĩu ngĩkorwo ndĩ mwana rebellious thukuru, ndirenda kũigua watho tondũ ndaiguaga gũtirĩ mũndũ ũra understand, gũtirĩ mũndũ ũramenya ũrĩa ndĩrathiĩ through. Na nĩ hakinyire handũ ngĩambĩrĩria kũrehaga njohi thukuru to cope. Mũtũrĩre wake wothe wambĩrĩirie gũthogothanĩra hau. Twacokire rĩu tũgĩgĩka igeranio cia form 4 na ngĩgwa, ndiahĩtũkire, ndagire na third division, na third division hĩndĩ ĩyo-rĩ wĩ Ngandũ-rĩ nĩ ithuĩ twarĩ a mbere kũgĩa third division tondũ nĩwamenya Ngandũ hĩndĩ ĩyo yahĩtũkagwo kũhĩtũkwo, it was a provincial school na it's a national school. Rĩu umĩte Ngandũ ũkagĩa na third division, mũndũ onekaga nĩ kũgwa gwĩte na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yaiguĩkana. Koguo ndiathire form 5 na 6, ndacokire ngĩ-join Kenya Polytechnic, ngĩ-enroll diploma course ya catering na housekeeping. Ona arĩ gũkũ cukuru athire na mbere na kũgĩa na mĩeke ĩngĩatũmire njata yake ya mũtũrĩre cangarare, no handũ ha ũguo mĩeke ĩyo yakagĩrĩria mwaki wa ũnyui wake wa njohi. Rĩu ndoka Polytechnic, a lot of freedom ĩgĩũka na Kenya Poly na mbeca ici tũraheo cia boom. Rĩu ngĩthiĩ na mbere na kũnyua, ngĩkora arata kũu nao mendete kũnyua na kũina ndaci. Ndaci nĩ ndamĩendete mũno, no mwĩthĩ ndirĩ ndamĩthũra. Nĩ harĩa mĩaka ĩngĩgiria, no rwĩmbo rũngĩhũrwo ta haha no rĩngĩbĩrĩrĩka. Ndaci nĩ ninaga stress, no rĩu tũkĩinaga ya kanitha. 1982 ndĩ mwaka wa kerĩ college, nĩguo rĩu hĩndĩ ĩmwe twĩ kĩrathi mũirĩtu arĩ mũrata wakwa, no nĩ acokire agĩkua tondũ twanyuaga nake, agĩcoka athiĩ Mombasa agĩcross addict, akĩambĩrĩria gwĩtheca heroin. So nĩekire heroin overdose agĩkua, agĩtheca ndawa nyingĩ makĩria agĩkua, akorirwo akuĩrĩire nyũmba. Nĩwe wokire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ann Mathu we no bed cover haha ũratuma tondũ twarĩ kĩrathi kĩa housekeeping. Na airĩtu athaka tawe me KCC makĩiyũria Miss Kenya. Niĩ ndakwĩra thiĩ hĩndĩ ĩrĩa ndakũrire kĩrathi ngĩthi KCC, rĩu ndakatoka nginya gũkĩra arĩa angĩ, rĩu nĩ ngĩũka namba 2. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe ona mũtũrĩre wake ũkĩhĩngĩcana, ndaumire ahingũkĩte maitho amenye kĩhumo gĩa thĩna wake. Rĩu hau nĩho ndagire na boyfriend warĩ na tũbeca we. Tondũ ndũngĩgĩkorwo atĩ wĩ beauty queen na boyfriend mũrathi nayo na Kenya bad. A nice boyfriend, yes. Na rĩu tũkĩambĩrĩria rĩu gũthiĩ that kind of high life. No ndiamenyaga atĩ no gũthiĩ ndĩrathiĩ na mbere na kũrwara. Na rĩu ngĩrĩkia Kenya Polytechnic already ndarĩ na nda, tũkĩhĩtania na boyfriend yakwa na twahĩtanĩirie njohi ona ndagĩa mwana. Tũtiahotanire tondũ niĩ ngĩnyua cuba 6 we aranyua ya kerĩ. Moikweta girls kũrĩa ndatũmirwo rĩu ndarĩkia Kenya Poly tondũ no nginya ingĩarutĩire thirikari wĩra. Rĩu ndarĩ government sponsored student, so no nginya ingĩarutĩire thirikari mĩaka 3, nĩkĩo ndatũmirwo Moikweta. Rĩu kũu-rĩ
I became a very frustrated young mother. Rĩu nĩguo twahĩtanire na management nĩ ũndũ wa gũkaga ũtukũ. Nona ĩno nĩ cukuru ya airĩtu, mwambĩrĩria gũka thaa kenda, mwambĩrĩria gũka rĩmwe gũgĩkĩa rĩrĩa ciana nginya ciũkĩrire. So niĩ ona gũtirĩ mũndũ wanyingatire, niĩ nĩ kuma ndaumire ngĩoya mwana na mũirĩtu wa wĩra tũgĩũka Nairobi. Thutha wake kuma kũu nĩ agĩire na wĩra ũngĩ, na mũtugo wake wa kũnyua njohi no kwĩhĩrĩria wehagĩrĩria, na no nginyagia angĩethire njĩra cia gũtigĩrĩra ũnyui wake wa njohi no ũrathiĩ na mbere. Ngĩambĩrĩria rĩu kũinainaga, rĩu ndainainaga kĩroko, rĩu koguo ndaripataga wĩra tene. Ndaripataga thĩna ciana nuthu tondũ harĩ barman nake warĩ na thĩna wa njohi, koguo nake aripotaga tene, tũkamba kũruta roko. Twaheo mũcara ngatĩra ta kiumia kĩmwe, ngacoka na maratathi ma mandagĩtarĩ atĩ ndĩrarĩ mũrwaru, nĩguo monire hena thĩna. Rĩu makĩnjĩra tondũ nĩ ũranyua mũno na tũtirenda gũkũbuta rĩ, rĩu meciragia kũ relocate nĩguo gũteithia, tondũ andũ aingĩ ma-attributaga kũnyua na andũ gũthũkia mũndũ. Atwarirwo mwena wa Kĩritũ kũrĩa agĩire na mwana na mũthuri ũngĩ, ũrĩa macokire magĩtigana na agĩbutwo wĩra. Acokire kwao Thĩka ehithĩnĩtie ta mwĩthari ngũĩ, na mũrũ wa nyina nĩwe wamũteithĩrĩria gũcora mũcoro ũcio. Ngĩhotherwo ta IDP, ngĩkomborerwo nyũmba, ngĩheo indo nginya marĩrĩ, ngĩgũrĩrwo nguo, na nginya ciana, na my brother nĩ anjetheire nyũmba hakuhĩ na kĩrabu, tondũ nĩ akĩmenyaga no nginyagia tũnyue. Mũnyaka wake wa kũgĩa na mwendwa no wamũrũmĩrĩire, na endanire na mũndũ warĩ na mũtugo ta wake wa kũnyua njohi gũtarĩ gĩthimi, rũgano rũrĩa rwarĩkĩrĩire ona maithori. Ndagĩtarĩ agĩũkĩra mũthenya ũmwe akĩhaya agĩtahĩka thakame agĩkua, akuĩrĩire nyũmba. Rĩu akua andũ ao maugire nĩ ndamũraga. Ũhoro warĩ mũritũ mũno, nginya kũndũ itetĩkĩririo gũthiĩ mathiko, kũndũ itetĩkĩririo nginya kuona mwĩrĩ, makĩndunya indo ciothe cia nyũmba, magĩthiĩ nacio na makiuga ona ndathi mau mathiko nĩ mekũnjũraga. So mathiko ndiathire, that's another loss. Harĩa harĩ na mweneni wake kũgarũrĩra, nĩ thutha wa mũrata wake kũmũtwara bũrũri-inĩ wa Njĩrĩmani, agĩcirĩria wona ehera icigĩrĩra-inĩ iria amenyerete nĩ ekwambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ. Nũkũ nĩkuo ndanyuire mũno, tondũ Njĩrĩmani ũmenye njohi ĩ raithi kwĩ irio. Njĩrĩmani ũngĩthiĩ gũcera mũndũ ndakũheaga irio, akũheaga njohi. Rĩu nĩ mũthũngũ ũyũ rĩ nĩ arwaraga mũno maita maingĩ nĩ ũndũ wa njohi, na nĩ ekĩtwo operation ta 4 cia nda, nĩ ũndũ tondũ mara make maikaraga makabutha, agatinio akerwo atige njohi ndaratiga. So rĩu ngĩona mũthũngũ ũyũ rĩ angĩhikia acoke akue rĩngĩ tondũ guo na tũindo atwara ngari njega mũno Mercedes na nyũmba nene, rĩu ngĩmenya rĩu tũtũ tũindo ũyũ angĩkua nĩ twakwa. Rĩu tũikarĩte nake hau mũthenya ũmwe akĩnjĩra, I'm in love with you, I'd like to marry you. Ngĩmwĩra, but I fell in love with you long time ago, I didn't know how to tell you. Nĩ acokire agĩcoka Njĩrĩmani tondũ nĩ endaga kũ-adapt ciana nĩguo thiĩ na ciana. He marũa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nĩguo andũmĩre, nĩguo njoke ndware gũkũ Nyayo nĩguo onanie atĩ nĩ arenda kũ-adapt ciana. Athire agĩkua. Gũcoka gwake gũkũ bũrũri-inĩ gũtirĩ mwĩhoko kwamũreheire, na athire na mbere na kwĩninũkia harĩa hatigarĩrĩire, na rĩrĩa onire ta akinya mũthia atuire itua rĩa kwĩruta muoyo. Rĩrĩa mũthenya ũmwe ndecirie gũthiĩ kanitha njethe mũtungatĩri ahoere honokeri, nĩkuo ndaingatirwo. Ngĩrutwo nĩ ashas kanitha ona ti kũingatwo, kwoyanĩrwo gateo mwena ũrĩa ũngĩ wa bara. Hau nĩho ndaikarire ngĩrĩra mũno ngiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo menetwo nĩ andũ othe nginya kanitha-rĩ, nginya Ngai, rĩu tondũ hau ndatuire nĩ Ngai ũmenete. Na tondũ nĩ ndakomaga thibitarĩ maita maingĩ tondũ nĩ ũndũ wa complications cia nda, cia maũndũ maingĩ marĩa mokaga na njohi. Koguo ndauma thibitarĩ ndokaga ngekĩra kĩrĩa ndawa ciakwa tini-inĩ. So mũthenya ũcio ngĩikara ngĩrĩra hau mũno ngĩona atĩ kaba nguĩte. Handũ ha rĩu ũingatĩtwo nginya kanitha ũngĩkorwo ũtigarĩtie kĩ. Hĩndĩ ĩno ndanyua ndawa-rĩ, my brother nĩ okire agĩkora ngĩruta kĩhũyũ akĩndwara thibitarĩ. Andũ a thibitarĩ nĩguo nao andũ aitũ mokire, mami akĩhũrirwo thimũ akĩrwo Njeri nĩ anyuire ndawa no e thibitarĩ. Agĩũka na baba mũkũrũ na andũ othe na arĩa othe okire nao relatives. Rĩu nĩguo mwanjũria atĩ rĩu ũrageregia kwĩyũraga ũthiĩ kũ na ũregetwo ũkaregwo nĩ caitani. Ona caitani atangĩkwenda gwake tondũ nĩ ũgũthũkia andũ ake. Rĩu nĩwona nĩ ũraingatirwo kanitha. Nake arakwĩra gwa caitani ndũngĩtĩkĩrĩka. Ndauma thibitarĩ ngĩnyua ndawa rĩngĩ. So mweri-inĩ ũcio ndageria kwĩyũraga maita 3. Harĩa onire mweke wa gũthiĩ ceceni-inĩ ya kũheo motaro kana rehab, noho mũtũrĩre wake wambĩrĩirie kwera mwerekera ũngĩ. Ngĩka program ya mĩeri 3. Ndauma-rĩ, ndauma
nĩ ndainũkire mũciĩ no mami nĩ okĩte maita ta matatũ for family counseling na mami makĩngenerera mũno mũciĩ na acceptwo no ndiendaga gũikara mũciĩ mũno koguo nĩ ndaritie na director ngamũria kana no njikare ku rehab as a volunteer koguo ndathire mũciĩ oro hanini ngĩcoka Homa Bay rĩu nĩ kwambĩrĩria kũruta wĩra ku as a volunteer rĩu tũrĩ oro kũu nĩ guokire athũngũ kuma America arĩa maugire nĩ megũtũtrain ithuĩ tũtigĩte njohi as addiction counselors. So that's how I trained as an addiction counselor. Alafu after that o rehab ĩyo ĩkĩnyandĩka makĩnyandĩka nĩ marĩ branch Karen ngĩandĩkwo Rugĩũka branch ya Karen. Miaka 15 thutha ũcio Ann nĩ ahotire kwĩyohora mĩnyororo-inĩ ya njohi. Njohi kĩrĩa kũrehagĩra nĩ low self esteem and lack of self worth. Mũndũ ũcio kĩrĩa kĩte wa mbere nĩ enyararĩte nĩ ũndũ wa andũ arĩa memũthiũrũrũkĩirie ũrĩa maramwĩra tondũ maramwĩra we wĩ kĩndũ tũhũ nĩ mamwĩtire wa mũnyota nĩ mamũririe akaumĩrĩra kũ mũndũ ũcio akona gũtirĩ kũndũ angiumĩrĩra nona na nĩkĩo ngwĩrĩria atĩrĩrĩ twĩ haha rĩu ikinya rĩrĩa tũrakinyũkia rĩu rĩ ti mũno ti gũita njohi rĩu kwĩna mwena arĩa maraita njohi na kwĩna arĩa marathomithania na kwĩna arĩa maraheana mwĩhoko. Bara ĩrĩa ĩratongorio nĩ thirikari ya kũrũa na njohi cia ibango anetĩkĩtie nĩ kĩambĩrĩria kĩega na ikinya rĩmwe thutha wa rĩngĩ no ĩkũgĩa na maciaro. Ũgarũrũku ũrĩa arenda kũrehe bũrũri-inĩ ũyũ nĩ kũhũthĩra rũgano rwake gũcokeria andũ mwĩhoko. Rĩu gwitũ ngĩũka mbere nĩ ithano na ya mami no ĩtarĩ ya njohi ingĩ ciothe nĩ alcohol related. So it's a very sad state of affairs na nikio njugaga niĩ nĩ nyendaga nikio that was one of the reasons that I wanted to go public na andũ mamenye atĩrĩrĩ mũrevi rĩ ti kuga atĩ anyua njohi kĩwango kĩu nĩ kuga atĩ ndangĩhona kũrĩ mahonaga kwĩĩtĩkĩra rĩ nĩkuo hakoragwo he hinya nĩ hakoragwo he hinya nĩkĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ amenyire kũrumwo nĩ amenyerire kwĩrwo nĩ society nĩ tũhũ tutangĩcokia mwĩhoko he mũndũ ũcio rĩ one atĩ biũ no acenjie rĩ na nĩkĩo gĩtũmĩte ngorwo ndĩ haha rĩ nĩguo he mũrevi ũcio mwĩhoko rĩ nĩguo he mũciari ũcio mwĩhoko rĩ atĩ ũrevi mũndũ no atige ũrevi na atuĩke mũndũ no ne wĩra na hikanie na agĩe na family. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ njĩtagwo Gathoni Wanjihia.